Wakasema leo ukiitwa pale ndio hata washirika wajue unasomaga na watoto wako. Tunataka kusimama pale hata sisi tuseme majina, harakisheni kiasi. Yes. Nimesikia Michuki family, nayo hii itaitwa familia ya nani? Ado majetaga wa makorofia, mukomenda kometa uguo. Kana ndiethere karitwa takau Michuki family. Ani njiretagwo Mofam family. Na githe tiega. Yes. Nataka kila mtu ajiseme jina lake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa James Jacobo Kamau na mimi ni second bomb wa Mofam. Saseni. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Peter Karari Kamau na mimi ni fourth born. God is good. God Majitaga Mofam. Na kuna watoto wangu wako hapa na nilikuwa nataka wawasalimie. Watoto wangu wako wapi? Waliniambia leo nikiitwa. Juu nimekuwa nikikuja hapa. Na hakuna siku wasai simama hapa na mimi. Wakasema leo ukiitwa pale ndio hata washirika wajue unasomaga na watoto wako. Tunataka kusimama pale hata sisi tuseme majina, harakisheni kiasi. Yes. Nimesikia Michuki family, nayo hii itaitwa familia ya nani? Ado majetaga wa makorofia, mukomenda kometa uguo. Kana ndiethere karitwa takau Michuki family. Ani njiretagwo Mofam family. Na githe tiega. Yes. Nataka kila mtu ajiseme jina lake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa James Jacobo Kamau na mimi ni second bomb wa Mofam. Saseni. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Peter Karari Kamau na mimi ni fourth born. God is good. God is good again. My name is Travis Sybord. God is good. Kwa majina naitwa Mark George Wayne. Saseni. Kwa majina naitwa Daniel Njoroge Kamau. Bwana asifiwe. Maigwa marito maigana. Na maigi. Marito macio ni maigi. Huyu wetagwo James Kamau, niwe mwana wako wa Keri. Huyu nake etagwo unaitwa nani? Kama nasema. No joke. Hatire mundu ungiriganira uri mwana wake. Huyu etagwo Peter Gakofo Kamau. Huyu niwe Kihinganda. Huyu mwana niwe tuikaraga nake. Ni mwana wakwa nyendete. Andu aingi manaria uhoro wa Mofam na muthe ndauga ndimwire ati ici nicio ciana iria njikaraga nacio. Mundu anaria ati uhoro wigi Mofam ndari mutumia. Mofam ndakoragwo mutumia. Ciana ici ciatigirwo uguo ni nyina. Ciana ici ni njikaraga nacio. Atuko maria mothe mwana nyona guku kanitha-ini. Na ningenaga muno tondu uria muguaga na andu aingi matire manyona guku makanjuria ciuria kana uria gwathire. Ciana ici ni ciakwa na itikoragwo na thina. Mwanake uyu nake baba wao ni akuire. Na riria baba wao akuire
Tũikaraga broti ĩmwe kũndũ twakomborete. Baba wakua mamu wao nĩ anjĩrire nĩ mũgĩthi mwana ũyũ wakwa nĩ ararega gũikara tũrĩa ciana iria ingĩ cikaraga ireretwo nĩ maithe mao. Kĩnjĩra Mofa, ndakũhoya mwana ũyũ ũmuoe mwana waku tondũ nĩ ũratũrĩte wĩ ndũgũ na baba wao. Mwana ũyũ muoe atuĩke mwana waku. Mwana ũyũ ndamuoire. Hae kana kage kauga nako getagwo Mark George. Mark George nake mamu wao augire mwana ũyũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraikara nake rĩ nĩ athiaga agatuĩka nĩ arangararia. No Mofa ndakũhoya hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ niĩ ndĩ single mother. Mwana ũyũ tondũ wĩna ciana cia tũhĩĩ niĩ mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa hinga ndakũhoya ũtuĩke ithe wao. Nĩ ingĩaregire mwana githĩti mwana ũyũ ndoire. Mwana ũcio ũngĩ nake etagwo Elijah Kamau Njoroge. O ũrĩa mũndũ akĩragwo nĩ athiaga akagĩa na ciana ingĩ na ũguo mwana ũcio nĩ wakwa. Ũguo niĩ njikaraga ũguo. Ĩno nĩyo bamĩrĩ yakwa. Hena angĩ matarĩ ho, hena ũngĩ mũkũrũ ũrĩa njũkaga na kana gake karĩa kanene, hena ũngĩ wa gatatũ bado acio matinahota gũka no mũthenya ũngĩ nĩ marĩũka. Ũguo niĩ ta kanitha ndĩmwĩre atĩ ta patron wanyu mahinda marĩa twanaikara na inyuĩ andũ aingĩ hatirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩũria gĩa bamĩrĩ yaku. Na nĩkĩo ndauga ndĩmwĩre nĩ ndĩramwĩtĩra ũhiki. Bwana asifiwe. Ndĩramwĩtĩra ũhiki. Ciana ici tigũikara itarĩ nyina rĩngĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ndĩramwĩra nĩ through gũikara na ciana ciakwa thĩ tũkaiguithania tũkaranĩria tũkaria na family na tũgakinya stage ĩyo ya atĩ ona niĩ ndĩrendaga gũikara ta Mr. Tosha ũrĩa aikarĩte. Nĩ ndĩrendaga gũikara ta Bishop. Kana ti wega ũguo? Kana mũkwenda nyenderee gũikara ũguo? Nyenderee gũikara ũguo? Na nĩ ndĩrenda gũikara na mũndũ njũkage na mũndũ wakwa tũnyitanĩte akwa. Reke njuge JCM ta kanitha nĩ ngenagio mũno nĩ inyuĩ. Nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa twanatuĩka andũ a gũtindĩkwo inyuĩ ta andũ a kanitha wa JCM hatirĩ mũndũ ũrĩ warora na thutha. Bwana asifiwe. Ta mwĩhũrĩre irũhĩ. O ũrĩa tugaga atĩ kanitha ũyũ nĩ wa kũiguanĩra tha. Twananyitanĩrĩra mahinda marĩa maritũ. Niĩ ndarũnarũgama haha ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno ndĩmũritũhĩre mawĩra gũthũka mawĩra magathiĩ maũndũ magathiĩ no twanarũgama ona ndanahũrĩrwo nginya nĩ ashirika makĩnjĩra Mofa wĩra waku no ũrĩcoka. Mofa no ũrĩrũgama rĩngĩ. Mofa ũguo ũrũgamaga na Bishop Ngai ndangĩgũtiganĩria. Ona nĩ nderire Ngai ndũkanareke njonoke. Ũguo na maũndũ macio ndĩrauga na marĩa mangĩ no marehetwo no Ngai na hatirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ gĩtũmi. Ũguo niĩ ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa Sunday nĩ ndathire kanitha witũ wa Nyĩrĩ na makĩndũma ngeithi. Nĩ mwageithĩka? Makĩnjĩra nĩ mamwendete mũno na kanitha witũ wa Nyĩrĩ wĩ hamwe na inyuĩ makĩria. Na gwĩciria atumia manjĩrire ũthiwĩre our referent nĩ tũroka gĩthomo gĩa atumia na tũgoka tũrĩ aingĩ.
referent witũ ndũmĩrĩri-inĩ ya Kenya hau nĩho ndaririkanĩire atĩ kwĩna gĩthomo gĩa atumia. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga, Bishop witũ nĩ akoretwo akĩrũgama mũno na maũndũ megiĩ compassion. Na nĩ tũthiĩte wega tondũ mũngĩrora TikTok ĩrĩa njĩrĩga gũpost ũhoro wĩgiĩ ithe wa Karũma. Bwana asifiwe. Mũthuri ũcio rĩu nĩ anjĩtie gũthiĩ na magũrũ. Mũthuri wakometio haha kĩgongona-inĩ atekũhota nginya kwaria, atekũhota nginya kwĩgarũra. No jukumu ĩrĩa twaheirwo nĩ andũ a TikTok tũrũgamĩrĩre mũciĩ wao rĩke. Mũciĩ wĩ hakuhĩ kũrĩ? Mũciĩ wĩ hakuhĩ kũrĩka. Nĩ tũrũgamĩte na Bishop kũrũgamĩrĩra na to make sure mũciĩ ũcio nĩ warĩka, na nĩ tũkũheana mũthenya ũrĩa tũkawĩhingũra. Nĩ gũkorwo atĩ jukumu ĩyo nĩ twaheirwo na jukumu ĩyo nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũrĩkia. Na jukumu ĩyo nĩ ĩthiĩte wega tondũ na githĩ tũtiuga baba wa Karũma nĩ anjĩtie gũthiĩ. Ũguo tũkĩhingũra nyũmba ona no ũgeka atĩa? No ũgakorwo agĩtũkaribisha. Bwana asifiwe. Ũguo Bishop witũ ngũcokerie ngatho mũno tondũ hihi andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ nĩ harĩ na mbia ciigĩtwo cia gũtindĩka family ĩyo na mbere. No njugĩre haha atĩ mbia iria ciarĩ ho nĩ ciathirire. Niĩ na Bishop nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte mũtharaba wa kũthondekithia baba wao nginya thaa ici na kũ make sure nyũmba ĩyo nĩ yathira. Ũguo mũhoyagĩre Bishop witũ mũno tondũ nĩ akoragwo ekĩrĩte ũndũ ũcio ngoro-inĩ wake, na ũndũ ũcio nĩ aũcugurikagĩra tondũ nĩ akiraga akanjũria mũfamu njĩra harĩa nyũmba ĩkinyĩte, mũfamu njĩra ithe wa Karũma harĩa akinyĩte. Ũguo Bishop, Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ gũkuaga wa mũrigo ya andũ arĩa angĩ ta mũrigo waku. Ngai wa muoyo amũrathime andũ a JCM. Thengio mũno. Amen. Let us appreciate our matron in a